Mukana wa kuma na kuingira kaunti ya Nairobi, Mombasa na Mandera kweherio. It is therefore a duty that you individually owe your fellow countrymen for coexisting with them. Mutongoria wa bũrũri kwĩra Kenya marĩ na itemi nene harĩ kwĩgitĩra gũtherema kwa homa ya COVID-19. Uhuru nĩ kawega president na no niĩ nĩingĩhoya korwo nĩ mathaa manyihanyiha. Kenya kũruta mawoni matiganĩte thutha wa mĩkana ĩmwe kweherio na kũregerio. Na mũtumia ũmwe kuma mwena wa Maragwa kaunti ya Murang'a kũhoya ũteithio nĩguo amũkĩre ũrigitani.